Nĩ kwa Kikuyu podcast wadau nĩ kũnyitanĩra biũ. Uhuru thutha wa kũgeithania na Ruto nĩ ekorete haceke mũno. Andũ nĩ mamũkĩrĩire na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ. Hena gatuni ka trend thaa ici na gatuni karĩa ka trend nĩko gaka. Ona boti na andũ marauga atĩrĩrĩ, boti ĩno ĩrorete Nineve. Number 1, Kasongo Mũrũi Ngai. Number 2, Uhunye. Number 3, Baba. Marauga andũ aya othe me irebe-inĩ rĩmwe. So hao watu ni kitu moja. They are the same thing, they are in the same boat. The question is, wiki igĩrĩ thiru Uhuru was a hero. Nĩtauga nĩ atwĩrĩte tũgĩthiĩ tũkĩmũkũngũĩra na agĩkũngũĩrwo mũno kũrĩa Embu. 2 weeks later, ni ahuana rĩu ta akorwo enemy of the people. Niki kuona ta join must go, and the way things are terrible as we speak. In fact, kuna mũceni ũrauga atĩrĩrĩ atĩ hena andũ a Uhuru ta Mutahi Kagwe atĩ nĩ ekũingĩrio thĩinĩ wa thirikari ya Ruto. Itanoka hau, ODM nao ni mamakĩte. Side ya ODM nayo imepanic. Niki ni Uhuru kũingĩra thĩinĩ kana kũgeithania na Ruto. Robert Alai, ũyũ nĩ mũndũ wa ODM thĩinĩ, nĩ arĩtie na nĩ MCA Edwin Kerereshwa, nĩ arĩtie. Arauga atĩrĩrĩ, haha mageithania hena question mark. Ati Uhuru ndendaga Raila athiĩ AU. Ye nĩ endaga gũthiĩ AU. So, ũkonania atĩrĩrĩ, kwĩna ta mũbango wa Uhuru na Ruto behind Raila. Yo ũrĩa Robert Alai augĩte, na itanamũthomera, ladies and gentlemen, ndamwĩna gĩtĩo kĩnene mũno, mũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno ya Kikuyu podcast na mũhit notification bell. Gũkũ nĩkuo ndĩmũrehagĩra maũndũ mothe marĩa maratrend. Nĩguo Robert Alai augĩte, na ũyũ nĩ wa ODM harĩa gatagatĩ. Augĩte ũũ: former president Uhuru didn't want Raila to go to AU. Uhuru wanted AU for himself but couldn't gather courage to go for the seat. Uhuru didn't want Raila to work with Ruto, but now is working hard to come to Ruto himself. Now Uhuru wants Interior Ministry for Mutahi Kagwe and is advising against the appointment of more Raila allies into government. Uhuru is working at a game of isolation. Make Raila the figure of hate for Mount Kenya again to win Ruto some goodwill. Interesting. Nĩ mwona ũrĩa ugĩte ati Uhuru ndendaga Raila athi awe gĩtĩ kĩa AU. Ati Uhuru ye mwenyewe nĩ endaga gĩtĩ kĩa AU oneka nĩ egũkĩona. Ati Uhuru ndendaga Raila marutithanie wĩra na Ruto. Ati Uhuru arenda gĩtĩ kĩa Interior kĩo Mutahi Kagwe, ndenda itĩ icio cieo andũ a Raila. Mambo itachemuka. Nĩguo gũikarĩte gũkũ nenda-inĩ. Ũcio nĩ Robert Alai. Nĩmũkĩona ũrĩa augĩte, and it seems mwena wa Raila umepanic. Now, thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũndũ gwĩtwo Ruto gũtigũikarĩka. If at all, that's how things are, hakutakarika. Now, hena rwathi na mbere. Uhuru asupportaga Raila aingĩre awe gĩtĩ kĩa mwaka wa 2022. Raila akĩgwa. Raila akĩhuana ta roga Uhuru na akĩhuana ta roga Azimio agĩthiĩ akĩjoin Ruto. Agĩkamp kũu Nyiki, andũ arĩa arorire no andũ a ODM peke yake. Andũ angĩ a Azimio gũtirĩ mũndũ arorire. Now, Ruto thutha wa kuona nĩmagiana na Raila because wanasumbuana to Raila nyete indo nyingĩ mũno kana nienda agairwo thirikari mũno atenyera kwĩ Uhuru. Now mwena wa Raila naguo ora panic. Niki athi kwĩ Uhuru. Why has he gone there?
Na kiona na Robert Alai akiandika maundu maya because now mwena wa Raila they are panic. Ukira muno andu aya mari undu uyu ni bloggers aruto na UDA. Mwena wa Raila makirete ki wamenya matha ki mari go what's going on niki kia thikorugo no Robert Alai aruga tirere ati Uhuru ni enda giti kia AU. You have seen it. Ati ndendaga Raila athie AU ye mwenyewe ni endaga athie AU. Now oikarati leo wameanza kufight kutakuja kwetu na fight in this government very soon. To Raila edo agmedo amaedo thirikari ndigiko na itanga ithato andu atatu mena interest tofauti. It can never happen. They won't work for Kenyans. Mundu akuguciria na hake then nyodo wa maundu macio ukona conflicts of interest like Raila athia gwe you will see for yourself vile mambo itakuwa guys. You see for yourself. Now Uhuru kugeithania na Ruto andu marona Uhuru ta betrayete a Kenya. Already more 2 weeks ago Uhuru was like a hero. Now wakasalimiana na must go. Remember guti undu wikitwo onoriko ni thirikari ino and this regime, they have done nothing to Kenyans. It must go ada gutumira Uhuru wopenya thini wa Mount Kenya region. Yeah, of course, yes. Ada gutumira Uhuru and Uhuru allies wopenya thini wa Mount Kenya region. Yatiriri andu Mount Kenya region nimegwitikira kugarurwa meciria. Hihi toithi mwaka wa 2027 andu magakorwo magayukanite. Siasa ni cenjagia and for now you can't tell how things will be 3 years to come. Igotoka iga thini wa elections. We don't know how things will be. Totioi tondu siasa cenjagia na muthenya umwe. We don't know how things will be. No niki Uhuru arenda kuingira in a sinking ship? Niki arenda allies yake moke kuingira in a sinking ship? Already he has nothing to lose. Aikoma kimuragia mwaka wa 2022 going to siakene shiraro oi. Oh, well and good. Niki agikoyo mwakimuragire mwaka wa 2022 akimwira tigana ina mundu uyu mutia moiguire. They know each other. Ono ni moyaine. No manyitani oguo madepopularize Gachagua thini wa Mount Kenya region. Unless we the people we stand firm. We the people, we the Kikuyus, we stand firm. Na tuge uria twamwite Kasongo oye sogo itwende. Kasongo oye sogo ilazima uende 2027. Must go, you must go. Unless we try to decide hivyo. Oro wa Uhuru na Ruto kuithania munawonera atia muna wikaire atia tondu riu ningi mwena wa ODM umepanic. Mwena ODM panics. Go to the podcast. Thank you. God bless you.